kungioka mundu mugeni ri ndangimenya haria gikombe kiigago haria thani igagwo kitchen ni ku bedroom ni ku koguo ni wega Cleophas Malala amenye atiriri ona deputy party leader ri kirima kina mutongoria Rigathi wa Gachagua ri ni wioi oria ndauga no mukunyaniri no kunda ngutume na angikoro ona Kirinyaga county angiuka ri kuri atongoria aria marugamite na Rigathi wa Gachagua ni kuri nanie ni kuri na Senator Murango ni kuri na MCA Mathenge ndikuona niki kingituma esirie kana akoro akienda gukoro taguo kurenda kureho haro gatagati ka thavari turathie tando amwe na nindakwira ndauga atiriri ungiona ngiaria ndi wakiri ninjikaraga ndingikauga undu koguo ti undu ndokirire tu ngiuga ni undu wa mucemanio ucio. So are you in agreement that Malala ni arahuthirwo na nuramuhuthira? Wa mbere na nindaugire message niyo ni ndandikire ndaugire ndikwenda go speculate no ungikoro ukimuhuthira na mitugo ya Cleophas Malala ni yoikaine koguo ti mundu ndingitetera ti mundu ndingiuga ni mundu wa an impeachable character no uria nguga ni atiriri angikoro kwina mundu urenda guka guthukia maundu makirima kana hihi kurehe division Kirinyaga county mundu cio gucemania na Gaceri na Gaceri ni akamagamiruthia ikarire njege na Gaceri gutire kundu arathie koguo mamenyere uria andu maugaga mimi ndio niko ningukoro hau na bare no tukurwa nginya mwisho okoro ni theine nanja ni undu ni mahetia muno gukorwo ati no twake nyumba njega no ukorwo kwina mundu theine aragucia miena kana agakorwo ni arenjerera foundation hihi ni undu nyumba yo ni kugwengegwa. So just like you have said ndungiokira na wanjirie go speculate na ningi no wauga atiriri by the time wokiraga kwaria ri hari uria woi na wi wakiri koguo ndungiaria maundu utari na evidence ya mo in case ungitio evidence. So mundu uria urageria kurehe githagathago thiini wa DCP through Malala ni mundu thirikari-ini kana ni mundu kiama-ini? Gwiciria kwina maundu tugaga na githungu implied ni kuga atiriri nduravatara kwiro muno. Malala ni deputy party leader ndigwiciria kwina mundu ngikoro kiama-ini hihi akiri na gikiro kinene ni undu mundu ucio no his excellency Rigathi wa Gachagua na Rigathi wa Gachagua ni twi mbare ria arwite na arenda kuhakikisha ni turathie thavari imwe. Koguo ti undu ndingikoro no koro hihi ngiuga ni mundu fulani na ndagwire ndingienda go speculate no mundu mugi ndavati kwirwo atiriri mundu urenda kurehe githagathago ri ndangikoro ni mundu uria arenda no koro hihi tukoro tugikara hamwe na tugitwarana thavari-ini nginya haria tukahakikisha ni tona ugaruruku thirikari-ini ni undu thirikari ino ni hinyiririe andu aitu thirikari ino ni uragite ciana citu thirikari ino ni thukitie biashara ni thukitie githomo na ni thukitie nginya wigiririki wa mwiri. Riu mwagea na mucemanio muthenya wa ira wa your fears dealt with riu wagagu ni muthiru na nikio ndauga atiriri ngiambiriria ati His Excellency Rigathi wa Gachagua turarikaniire nowe ungivanga maundu ma kirima na DCP ni kiama kinene na DCP ni kiama gia Kenya yothe na deputy party leader Cleophas Malala aumite kuria Western no angikoro kwina mundu egwiciria ni eguka guthukia kiama kana Kirinyaga ni undu niende kiumite Kirinyaga county egukorana nani na haro ni tukumwirwa nginya ndagika ya muthia koguo I can assure na nikio ndirauga atiriri I can assure you either ni gugukorwo no garuruku kana mitugo yo ni guthie na mbere
ningukorana na mundu ucio ni undu riu no nginya tuheane iteo na no nginya twetekire atiriri tutingikorwo niturathie thavari imwe na kwina andu marenda kumomora ni mbara iria huritwo ni thirikari maundu ona nditaragia nditatindaga ngisaya ni undu it's a price that I was ready to pay na ndamenyaga ngicagura mwena wa Wanjiku ninguonererio haro na ndagikwira nginya nyumba ni ukoragwo na haro ni undu rimwe no ko ni ndikionekaga taguo nguhiriirie munene muno no haro icio ndingirwa ciothe ningi gukorwo nyumba iria turaka kwina mundu uramimomora haro ni ngumiriria ciothe no tutigwetikiria mundu oro wothe either ni deputy party leader Cleophas Malala kana no guthukia kiama kia DCP no uria turutite wira ucio na thogoro ria turihite gukinya haria turi kiama kia DCP ni kiao ni kia Wanjiku no kiama ni andu no hale kiama ni andu no urie kiuria kiu mo directly getha ngucokerie ni ndiramenya uria urenda kuria no nduroria no but you see when we kiama-ini kiama ni kia Wanjiku giatwarirwo Wanjiku thutha wa kurugurio kwandikithio na maundu macio mothe urenda kuria no party leader urenda kuria no party leader ni ungiorio not party leader we are aware ni his excellency Rigathi wa Gachagua as it has been said no rule in the documentation ina maundu macio mangi mothe who is the owner of the party not as it has been said party leader ndungito mundu retagwo party leader to for formalities na ona Malala ndetagwo DPL for formalities mutongoria wa kiama kia DCP ni his excellency Rigathi wa Gachagua right na ndirauga uguo ndikinyeire koguo gutire na nganja na gutire kundu kiama kia DCP kirathie okoro kurari na nganja ninjo ndironete nikio ndirakwira kwina kiuria ukwendaga kuria utaroria utarumukania uria urenda ngucokerie tondu nigukoretwo gukiririkana atiriri Cleophas Malala niwe mwandikithie eta mwene kiama tiga riu party leader eta mwene kiama and possibly nikio ringi ithagathago ta ici ringi ciraumira to ringi ni arafeel ena uhoti wa nginya go control maundu uria mangikika thiini wa kiama can you confirm that macio kana ucio ni undu utari wama ni undu kiama ni kiri structures kiama ni kiri governing bodies na ndikwenda kwaria muno ni undu cia muciiti somo no mwene wa kiama ni undu ni kiuria kiria woria mwene wa kiama ni his excellency Rigathi wa Gachagua no wandikithitio kuria wabici-ini cia kwandikithia kiama urenda kunjira kweri mama no ngoro wakiri na ndute wira ucio wothe ngoro njetereire tuthiage kuhoya uraro kwene aca ndiroria handu ha muingi tondu riu twinawe wakiri no I can confirm to you yes. I can confirm with absolute certainty ati gutari ona nganja ona nini without an iota of doubt formalized party leader wa kiama kia DCP ni his excellency Rigathi wa Gachagua. So in terms of law is the party leader the absolute Gojiri dengikiaririria ki nikitrauga without an iota of doubt no ndenda utufundithie ndu riu no nginya tuhoe meciria maku ma utaramu wa watho mundu no akorwo ni party leader no tiwe mwene kiama aca gutingihotekeka na kiama ki governor ni constitution o kiama ni kiri constitution katiba itu ya Kenya ni uwi yugaga commander in chief of the armed forces no president yes now angikoro juge in simpler terms kana in layman terms kana no koro hihi undu andu mangikinyita na ihenya commander in chief wa kiama kia DCP na ndikwenda kumiskuoto niguo ndiraheana muhano na constitution ito ya Kenya ni his excellency Rigathi wa Gachagua kiama keimara kiama makiria ya hau ni kia Wanjiku
mundu wothe welcome kiama-ini. Wanjiku nio ino mukunyaniri, nio aria marakira ciana ikiurago, nio aria mararia na thirikari ino, na hindi ria rikinya ri ni ari monia kiria ari monia ni undu dikire Wanjiku ndigimudecidera no ni njui ni ari heana riboti yake onake. Alright. Mheshimiwa, ne kurerekana na ukire haha neguo ringi ugitherio horo ucio ati the reason why urahurwo bara ici urahurwo ringi kiama-ini is because you have positioned yourself target keeper ethei kukuria kiama-ini na possibly ringi ne kaundu kauga ringi ni uigitwo hakuhi ni munene oguo ukeiga target keeper ati ringi maundu makenda kuhanika ringi niwe ubatie ni kwaria na ndakigua na ukame muruthi uikarire njege. So can you confirm kana hihi accusation icio ni ciama? Wa mbere no confirm nima ni ndirahuro haro within and without. Alright. Na rimwe ni ndiraiguaga rimwe discouraged especially haro cia thiini ni undu nie wiro ria ndutete na ndakwira maundu maria njikite nginya ha ndiamekire ge expect anything na makiria ya hau ndamekire na ngoro theru na wendi munene na ndakwira hindi ria wakuhiriria muthamaki muno ri kana hindi ria woneka mucii kwina kana no koro hihi karendo ni muciari muno ri aya angi ni maiguaga threatened for no absolute reason na no koro hihi andu no makiuge the gatekeeper na iyo ni misrepresentation yo horo wama ni undu Kirinyaga county a day before musemanio cio wa MCAs twatwarite aspirants makiria maigana rimwe ria 50 koguo ndingikorwo gatekeeper ni undu gatagati-ini ka aspirants acio kwari na andu maretia giti kiria ndina kio thaici kia woman rep koguo mundu akiwa ndi gatekeeper ni perception gwiciria na andu hihi magakigua no korwo ni manyonaga na munene no korwo hihi na rimwe nginya ngameherera ngamahe nafasi no gwiciria tu there's nothing I can do about it unfortunately gutiri undu ndingika ni undu ndigugitiga Rigathi wa Gachagua ndigugitiga kiama kia DCP ndigutiga kunyitira andu ma Kirinyaga na andu ma Kirima na ndigutiga kurua mbara iria turuaga ni undu wa nyumba itu koguo ni guthie na mbere na nikio ndakwira riu haro ni njui ni iguthie na mbere na ni nyingi no riu ndirindi riu ona ndero ni gatekeeper ona ndero ni hingaga mirango na ndero ni njikaga ndi sawa as long as ni go protect interest cia Wanjiku na kugitira kiama gitu gutiga korwo ati kwina hiti cirarira ciana citu thiini hiti icio cire o ku kiama-ini hihi nikio ndegwa gutiga korwo kwina hiti Ngonjiri ni urenda kuni misquote gutiga korwo kwina hiti kugitira gutiga korwo kwina kabisa ndironire gekirito ka AI jandikito clank ndingitine ni ndirahinga riu icio ciothe maundu macio mothe ni ngwitikira as long as ni kugitira Rigathi wa Gachagua kugitira kiama gitu na kugitira Wanjiku wa Kirima. Are you afraid of nominations? Ni weka wega kuria kiuria kiu ni undu ndonire gigisakurato ndingitigara ni undacindire nominations Kirinyaga county nditoikaine 2022 nditari na mbeca hindi ria ndaumite thukuru gutari family connection ona ndio irigiji ndio yo koguo ndingitigira nominations ni undu nominations ni kindu hitukiire na ni kindu nguga ni njira ya democracy na mundu wothe ongienda kuhurana na giti giki kiria ndina kio ri welcome muno no igwa nginya kwina onda atwarite mariheire na gwiciria ni wega wa mbere gukorwo na free and fair nominations kwina airetu anini muno ndiramenta kwina Njeri wa Kahiga kuria Nyandarua kwina wakili Sasha wa Mai oku Nyandarua maretia itikia woman rep kuria Nyeri kwina Anita Dhombe kwina wakili Wahome Wangeci Kirinyaga 70% ya aria maretia ite ni mbeu njithi mena miaka 30 gwikuruka na thi na makiria ninguthie na mbere kumanyitira kindu kiria ndingihoya ni ati mbeu njithi ni mariganagira muno gwoka hindi ya appointments kana hindi ria no nominations ireko kiama giki ngakorwo muhari wa mbere kuhakikisha
ati free and fair nominations to kuga ni kuga na gwika ni undu okoro ti free and fair nominations iria ciekiro na Rigathi wa Gachagua akirega na tigiti hindi ria mundu ungi andikirwo tigiti wa kiama kia UDA ona ndarikia guthurwo ni andu makirinya county Gacheri ndangiri aha koguo ndingitigira nominations no gwiciria ni kuri propaganda nyingi iragicangio cia gatekeeper ciake ni undu andu ni marenda kunjethera haro muno na ni sawa ni undu ndigikuhirire Rigathi wa Gachagua na ni ndauga gutire kundu ndirathie koguo mundu uretagirira thie kana mundu areciragia hihi ni ngoro ngi back down nikio ndaugire ngirikiria statement ini yo ati ningamaga muruthi njikareire njege na tugucemania haria heho na ngukoroho na gutire kundu mundu ekundwara. Alright, waregire guthie kwe Rigathi niki to ni mukuhaniriirie wambe wa address icio nake handu ha guthie gugeita kiria mbere ya mucere muingi nguku mini mucere mbere ya nguku nyingi ni weka wega kuria kiuria kiu na ndakwira ungiona ngiaria ti undu utakoretwo ho ungiona ngiaria openly ni undu nima Rigathi wa Gachagua ni mundu ndingihurira thimu noe na twaranirie no rimwe ni hakinyaga handu internally gwakorwo kwina maundu maingi marathie na mbere na ungiaga kwaria ni kwina kindu twitaga paper trail ni kuga atiriri ni haronania hani haumire point A hagithie B hindi ria twari thirikari-ini ri ni njuragio ciuria ni kine nditaragia uhoro wa tukitukia housing levy na maundu maria mangi na ni mani ndaragia no ndaragia internally na ndambiririe kuona maundu makihitana o kavere na ngaria internally no andu matiuwe ni ndaragia koguo nie kwaria openly ri wari kutiga paper trail ya kwira andu aitu getha gutikana twike ni turaria thiini maundu ni mahitanire na Gacheri ni ekurio Gacheri wari ku Gacheri wagire kuga niki ni ngumera atiriri aca ni ndaugite muthenya muna ndingimera ni ndaragia internally andu mesiragie no guo ramera getha uge tariu nginya tugioka gwikia kure ya finance bill ya nori nie ndetete mucemanio na nganegenero muno na ngakiro maundu ngurani na ngero ni choice kana B no maundu macio wanjiku ndangimenya tutamwirite koguo kwi maundu kwi handu hakinyaga ugaforce ku act out of character getha utige paper trail getha andu akumatikana kwire atiriri Gacheri wakirire niki ukihitana na ni wega ri mwandu maugagiririo na nene njiraga andu ndi wakiri ngurago muhoreri muno father kwanza anyona kanitha-ini ugaga Gacheri ungioneka ona mundu no ecirie ndwaragia no ungi nginyanga turangane ni ukumenya nani ni jakanaga wa blue no agikorwo muhiano ucio kwa muhiano wa heana wa finance bill ni kwari na maundu maingi mathiaga na mbere eventually riria matuthukire ni tuonire uria maundu mahanire nginya street ini na maundu macio mangi can we then conclude agikorwo iyo irari ya paper trail kwina mwaki munene muno urakana DCP uria twetereire ututhuke ihinda ritari kunene nguhope na nguhoya ati uria turarikanire na Rigathi wa Gachagua ni gugukorwo na measures igukorwo in place besides internal dispute resolution ni undu rimwe ni gukinyaga handu na nikio ndaugire statement iyo no ndigo muno niki maundu maya mareko wa mbere warora mareko county ya Kirinyaga county iria ihete Rigathi wa Gachagua more than 90% ya support Nyeri ni gukoretwo na mbara Rigathi wa Gachagua kuo na county nyingi by the way nginya Murang'a nginya Nyandarua nginya kuria kungi Kirinyaga ni wonaga hindi ya Rigathi wa Gachagua renda ku make statement ona hindi iria ahagurago thirikari-ini twekire mucemanio nake haria nguruvani koguo ndingi understand niki mundu angenda ku destabilize county teyo ni undu tiguo turakorwo ati no korwo hihi ni gugithukire muno ni kurenda turehe kana twethe no tungicaria getha tuone uria tungiambatiria gikiro gia kiama Kirinyaga county ni nguhope na nguhoya muno tutigakinye hau na nikio ndauga atiriri ta mutongoria it is my duty my responsibility ni undu ni ndraritie muno thiini internally na maundu maya magakorwo no marathie na mbere ri ni nguhoya tutikana kinye handu tungimomora nyumba itu twakite na nikio ndauga mbara nie ni ngurwa ya kuhakikisha mundu wothe toguo nderire deputy party leader
mundu wothe ureciria ni eguthukia kiama kia DCP na haria tukinyete nginya thaici amenye ni egukorana na gaceri tukirane maria tukwirana haro ici ciekuo icio rari horo wacio ri ciehithete icio koretwo ki address internally ri ni gatagate gaku na Malala kana ni gatagate gaku kana ni atongoria ange marakurutana ku thiini kana ni haro ciao na is it about you and Kirinyaga and Malala kana ni more than that? Asa na ni ndauga ni gukoragwo tuna no muskwambo ziria ikoragwo kuitagaga na no we wanjira ni uronire ngiro maundu kana nginya andu amwe me kiama-ini no korwo hihi makiuga maundu ngwiciria kurari na misunderstanding ya uria no korwo hihi scope ya urutiri wa wira no uria no korwo hihi kirima gigukorwo gigitwarithio kuringana na onboard andu aria megukorwo makienda guka kuri mwena wa DCP na wa Rigathi wa Gachagua na nikio ndauga no korwo hihi maundu maria makiariririo no menya rimwe andu ni moyaga undu totari no ritu muno nginya mone no korwo impact iria ungikorwo undu ucio ungikorwo naguo publicly na ninguhoya ati deputy party leader wa kiama kia DCP athie na taithiririe Western turenda gutaithiririo muno twendi kiamas so many other places ndungijira ni uroka kundu tuhingite na kundu Rigathi wa Gachagua na DCP ungika polls thaici kiama kia iguru muno na kou ni kuorenda gukorwo na interest muno I mean no day uri atiriri what is your interest ni undu itingikorwo ni ratwarana na interest iria ingikorwo ya kiama kana ya Rigathi wa Gachagua. But are you limiting a leader of a state ya deputy party leader co-interacting na andu a different regions? Are you limiting them? Donge mu limit ni undu ni mundu na kiri na arata ake na otoria ndakwira ungethie kwa mundu nyumba ndungimenya kuria gikombe kiigago kuria thani igago kuria kitchen iri koguo ni wega tukigia na engagement icire tukaranagiria ni undu ankoro thavari ni imwe ri ndikuona niki tutavatie kwaraniria na ndikuona niki tuvatie gukorwo taguo turenda kurehera atongoria angi haro takuga taguo mara gatekeep ni undu icio ni haro itari ciama ni undu angikorwo ni gatekeeping tureka ona aspirant acio twatwarite makiria ma 150 tutingia twarire na tutingia koriro tukienda ku engage no korwo hihi scope ya gukuria kiama ni undu gatekeeping ni kuga atiriri ndehera kina he mbeca ciganona ngutware kwi Rigathi wa Gachagua na nie ta gaceri njuge gutire ona ciringi nderendetia mundu ni ndwarite nginya very many young leaders kona Rigathi wa Gachagua gutire ona ciringi nderendetia mundu gutwara kona Rigathi wa Gachagua iyo niyo itago gatekeeping ni wiguaga ni gukoragwo na andu ma gatekeeper state house ati ungenda kuingira kuu no nginya wambe weke atia umone no rute kanyamu kanini koguo ni uru muno kwenda guthukiria ritwa kuga ndira gatekeep na no korwo mundu ena thina na ni undu wa proximity yakwa kuri Rigathi wa Gachagua ri akimenya ona niguo kuingiha ni undu gutire kundu ndirathie agikorwo we ndwetagia mbeca mweshimiwa ri na no gwikoretwo na thiori cirathie na mbere na narrative guku ati kwi mbeca ngaki horo wa mbeca uthiaga atia kiama-ini ni kuri mbeca cietagio mundu akienda kuingira kiama wa mbere gutire kiama oro giothe ona just the other day ni uronire hindi ria kurathietwo state house I think over 12,000 aspirants aria makiriro mari 12,000 kwari na registration fee na nginya hindi ria ndaingiraga ni siasa cia kiama-ini ni undarugamire na kiama kia UDA 2022 ni ndarehire registration fee ndire ndaigua mbeca ingi cietagio ni kiama na ndoigua ria unyite wega ndire ndaigua mbeca ingi cietagio ni kiama njui na ndingienda ku imply kana kwaririria mutongoria fulani no ni ndauga atiriri mundu wothe kwenda guthukia kiama mundu wothe kwenda kumomora nyumba iria twakite ni ukurana nani I do not care who that is
no ntugukorwo tukionana nake na tukiaraniria ona ni unjuririe ngurie kiuria direct riu nani reke ngurie uhe anja direct mundu uyu urenda kumomora kiama ri ni Cleophas Malala kana no ndauga mundu wothe ungienda either ni Cleophas Malala kana no mundu enake meciria-ini andu ni aingi ni undu wa mbere thirikari ikaga ni kindu gitagwo infiltration. Infiltration ni kuga atiriri ni moka guku Kameme ni mona Ngunjiri ni mutangathi mwega muno ni hautaga kuria ciuria ni aratengeria gaceri muno no koro gaceri ni wakiri akamugiginya getha ahote kuhe athikiriria ake kana listeners ake anjeria no koro hihi makoretwo magieterera akauga reku nyambe ndiru noyo nyambe menye uria ndingithie kwi munene njuga mundu ni moru muno Ngunjiri mundu moru muno ndumuwe ni mundu moru muno ona ni araugaga na ni arekaga na ni mundu no koro hihi utangihokera maundu maku iyo itago infiltration na it is the oldest trick in the book na ndigwiciria of course gutire mundu naive eciria ati kiama-ini kia DCP gutire nandu hihi no koro mangikorwo matumitwo ku infiltrate kana kwenda guthukia na andu acio ni mundu rauga atiriri andu acio nie ningukorwo ngionana nao na gutire mundu we will leave no stone all right unturned. So it is you and who? O mundu wothe ndauga mundu wothe I mean tondu haro ici ri kana tuge maundu maya ri up to when wa reizira maundu maya ri gutire mutongoria ungi tuonete akienda kuingirira uria tungikiuga yes ni kiundu gikoretwo kuo no gaceri ni arahuhire biringi so reke tuingirire tumubaki tutire mundu ungi tuonete. Why is it that you are the one who is fighting this battle alone? Wambere njuge Ngunjiri andu aingi ni hinga na nie ndire ndathoma siasa ciokora kana siasa cia uhinga na nginya ngirumirira Rigathi wa Gachagua kwina group twari etagwo Project 22 na nioi nie ni njaragia na ngikura nyundu ni kihinga ndagwito my siblings ni metigirite baba muno no ni ndatumago goka ngero thiwire baba ni kurathie undu muna kogu kwi andu aingi ugucemania nao matheke makwire ni makwendete muno na manyitete kahiu nikio ndauga andu aingi ni hinga unfortunately uguo niguo siasa cioparetaga ni undu gutire mundu endaga kuonekana taguo arenda gukorwo arathondeka thu kana ku build the cars no nie nditigiraga haro as long as ni haro ndiramenya ndiraruirira nyumba itu na rurire rwitu na ndauga character yakwa ni unimpeachable koguo okoro hihi kwina mundu angenda kuhakandaka ni maundu ndingiuka ndaririe na njuge 1 2 3 toguo anjuria ciuria cia gatekeeping no horo wa gwitigira nominations nundu gutire kindu kia mundu ndakwira ndiri ndaria kumutwara kiama-ini kana kumu-introduce kuri party leader wakwa wa gwithurira mutongoria nyendete. So riu angikorwo situation ihana uguo and of course ni tungienda kuigua na njira itaukitwo hanini whether now haro ici urauga uhoro wacio thina ni Cleophas Malala kana hihi hena andu angi so that at least hakorwo hena utauku. But even as you respond to that future ya DCP hana atia riu angikorwo ni kuraigwe kana kwina mithingitho? Ndigwiciria kwina mithingitho iyo minene ni undu noe wanjira gutire mundu ungi wonete akiaria kana akiuga undu na noe wanjira acio angi ni kuhingara marahingara no manyitite tuhiu ndakwira ndauga andu ni hinga no koro hiniguo no koro matire na thina no koro mena thina ndingimariria na ndingemenya turario horo wigie kiama kia DCP so ona ngiuga andu ri we cannot go outside that bracket the scope yes so oko ni andu mena uhinga turario horo andu a DCP oko ni andu matarakunyita baru matirarwa nawe turario horo andu a DCP so future gwiciria directly answering your question gwiciria county iria ya mbere na no njire no koro hinyo onete county ya Mount Kenya no njire ni undu ndiwe
county ya Mount Kenya iria Cleophas Malala akoretwo kana augite nini ndatwara atongoria ng'ania ni wonete ngujiri ndonete ni undu gutire na nokoro hihi acio angi magikinyirirwo ni mariaria nokoro hihi ndirakiaririe ni undu ni Kirinyaga county na ndi mutongoria wa Kirinyaga na gutire hindu ndingitikira na ningwirire maundu mahitane Kirinyaga county kundu twakite ritwa na kiama na tukendia agenda ya kweheria thirikari iria iri ho thaa ici ngugithukio ni mundu no nyende kumenya muno kundu kungi Cleophas Malala twarite no twae kumenya tondu riri tutingia kumenya ni undu mathiaga kuona party leader na mbica ni ihuragwo gutire atongoria mathiaga kuona private party leader ndari kuo na tiga niwe wahuhire corori ni tungiamenyire kwari mucemanio macemanitie ri just a night before muthenya uyu ngi mariku mari wa Munyoro mangigicemania niki angikoro matirathie kuona munene na ni andu akirima na ndagikwira kiama ni twakite ni mani kiama attractive koguo nokoro hihi ni undu matari marakinyiro nokoro hihi ni undu andu mari uhinga siasa-ini na no ukorwo na maundu maingi no uri anguga gutire mundu ndirendaga andu ithie mbara eno mbara ni ndi mwiganu kurwa angoro ni twaruire ya impeachment ngirwa ya finance bill ndeherio kamite-ini ndietigeraga haro ndire mundu. I'm not someone who shies away from a good fight na nikyo ndauga ni tuguthii na mbere kurwa any elements within and without na niguo turoria future ya DCP yahana atia with all this kind of fights cihana ta cietereirwo kana cihana ta cirathi na mbere ringi cieteirio gututhuka in the public domain. Of course ndigwiciria kwina nyumba yagaga guthigithana ona micie ni ri ndogo na ndigwiciria ni thukaga ni ndo wa maundu macio ona kiama kiria gikuo kirathana thaici ni turona kana ni tuonaga rimwe no koro uria wiku agicokaniria na ng'ania koguo haro icio citiaga ni democracy na kundu kwina atongoria ingi no nginya makinyangane kana marangane nginya maheane itio na ndigwiciria ni gukorwo na eni kana undu ungithuka munene as long as ni tugukorwo true to the agenda of the people ni hau noho ndingiremo ni undu ni twerire Wanjiko na ni twaugire kiama gitu ni kire na values na principles na ni ndi mundu nderetwo na values na principles haro iyo ndingihota kurwa ni undu ni haro ya conscience na ndingihota gukoma utuku kungigikinya hau no haro icingi ino ya kwira Malala amenyo nake kuria Kakamega ni aragitia governor ni agathie nominations koguo athie vangage ground ogetumwo Kakamega no thi ogetumwo weta confident wa Rigathi wa Gachagua ri agutume Kakamega akwire riu dio banga tu maundu haria Gacheri no thie ndi muceru Kakamega na thiete Kakamega go support Cleophas Malala niwe kana ndengiuga mutongorie na uge munene muno uria kiama-ini kia DCP koguo ndingimenya Kakamega makiria Cleophas Malala ona ndingitumwo ni Rigathi wa Gachagua ni Cleophas Malala ndingicaria ndimwire nyoni haria hangiragiro haria haumagiro uria gwikagwo na nikyo ndauga atiriri ona Kirinyaga ni kuria atongoria Nyandarua ni kuria atongoria Nyeri ni kuria atongoria Embu na kuria kungi ni wega tu tugithie thavari no anko ni thavari imwe turathie ri tuheane itio gutigakorwo kwina haro nie nguthondekero kana mutongoria ungi guthondekero na ni turenda guthie thavari imwe getha tucinde hamwe. So Kirinyaga tondu kwina atongoria angi mari thiini wa DCP senator ni ndimuonaga mwena wa DCP na guciria senator no ingiaria uhoro wake muno na MC Mathengio nake ni akoragwo kumu ni we ari petitioner na ari mucemani-ini ucio right what is the problem gukorwo ringi senator dararia ati ndagereirwo kuri we Mathenge ari hau mucemani-ini ucio ni woraria wa mbere njuge ndirauga ndiagereirwo kuri niyo ni utonginya mundu agerere kuri niyo no ndakwira ungiuka mucie wene kwina mundu oi haria gikombe kiigagwo haria ki na tutingienda gukorwo ati tari kwina andu nekungwire ndikiriria
Tarĩu kwĩna andũ MC amwe maumire mũcemanio ũcio mathiĩte mũcemanio ũngĩ wa andũ arĩa maraina kwaya ĩrĩa ndĩtakwenda kũgwetanĩria no niĩ ndĩ mwena wa one term. Na no kuoneke taguo turenda kana taguo kurendekana gutura marima kundu gutarari na marima ni undu hindi ĩrĩa niĩ kwĩna mĩcemanio tanginyona ni undu wa ũrĩa njĩtĩkĩtie na kanitha karĩa thomaga ga siasa koguo tutikwenda gutukania andu Kirinyaga County na ndirauga no nginya hitukiro kuri niyo ni undu kwĩna andu aingi by the way aingi muno mathiĩte mĩcemanio na magathi magacemania na His Excellency nditari ho na nditoi na aingi maretia no kuro ite cia MP kana ite ngurani no ni kuga atiriri ndingienda guthondeka ruharo itari na maguru na nindirahurana na mbara at a national level na ni wega okorwo ni maundu ma kirima matigiro His Excellency Rigathi wa Gachagua na ndirauga uguo njuria njui ta mutongoria. Alright. Reke twambe tuikerie hena kaundu ndirenda utwira kau uwi niguo na ithuĩ tumenye tondu ni wega tugakimenya kiama angikorwo ugire ni kia muingi ri muingi urakiimwo uhoro ni undu wake muingi wina right ya kumenya so ndukehithire tu maundu muno hihi reke twambe tuikerie ro hanini tugucokereria na mheshimiwa Njeri wa Maina niguo agitwira kaundu kau arauga ni akoi tutirathie kuraihu ndugathie kuraihu. Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Some things don't arrive. They've always been. Not for a day, for all of time. Until quietly, something shifts. Moving from someday to now. Women are not honored in time. They are woven through it, shaping every story, every voice, every breath. We are because she is, and because tomorrow they will be. Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya ukinyita itemi rinene hari utonga waguo na korwo urimi wakinyanirio na kio hatari kurora riua haha niho ciringi ikomete. Murori wa Kameme TV ino ni tafarira ya kayo ka murimi haria tuguthomithagia maingi megie urimi na uriithi na maundu matiganite ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhe gia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko. Kayo ka murimi ni tafarira iri kugunaga we mwiroreri hari gukurehera njira itiganite cia urimi wa kimerera na urimi wa kiriu hari uria ungithondeka utonga kuma tiri-ini o gicunji giothe kia mugunda kiria ungikorwo nakio. Na twakinya guku kabutini check kobokoboni check atiri utagaja kana gitumi kingigiria gutaririe maingi megie urimi wa muthenya wa umuthi. Twarana nani nyitanagira na bataru wa mwagiro muthenya wa gatatu thaa imwe na nuthu nginyagia thaa igiri cia hwaini akirika gugutariria maingi megie urimi na umithio wa ciringi yaguo na haha to kurima tu ni kurima gukumia. Ni guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri.
Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ mũtambo-inĩ, na tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya gũkarĩkĩra tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩũrania nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP thutha wa mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga Njeri wa Maina etagwo Gaceri by the way, na onake nĩ ndaigua akĩĩta ũguo, so it is very much in order niĩ kũmwĩta Gaceri, right? Yes, very much in order. Rĩu twĩna Gaceri gũkũ thĩinĩ wa studio na tũrorania nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ nĩ erĩgĩte kũhua coro akauga kwaya gũkorwo kwĩna handũ hena kehũthĩra ciugo cingĩgeria onokorwo nĩ agũtwĩra oro rĩu nĩ ta kwĩna kĩihũ kiumbĩkanĩirwo handũ, kwĩna kĩihũ kiumbĩkanĩirwo handũ kiumbĩkĩte no kiumbĩkĩte no menya kĩihũ kiumbĩko no guo gũkiumbũria ona harũ ĩkĩrwo rĩ na tugaga Kirinyaga gũtirĩ mũndũ ũkuĩte mwana mũgongo, koguo twaingĩra kĩharo-inĩ nĩ kũingĩra tũkarĩkanĩria kũu. No ũrĩa ndĩngiuga nĩ gũgũkorwo na maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere nĩ ũndũ gũkĩrĩ na andũ thaa ici mararĩa thirikari-inĩ nĩ marenda gũka kĩama-inĩ gĩkĩ gĩake na nĩ marĩũka nĩ ũndũ kĩama nĩ kĩa Wanjikũ nĩwe ariuga atĩrĩrĩ arenda atĩa na nĩ mũtongoria ũrĩkũ arenda. Niĩ ta Gaceri ndĩrĩ ona kura ĩmwe na makĩria ngwĩciria nĩ tũkuona now between now na nĩ ũndũ nominations ciĩkagwo April, between now and January next year nĩ tũkuona January 1st nĩ tũkuona maũndũ maingĩ magĩthiĩ na mbere, nĩ tũkuona a lot of realignments, nĩ tũkuona andũ magĩtiga mawĩra na njĩre Wanjikũ atĩrĩrĩ kwĩna maũndũ mathatũ ũroraga kũrĩ mũtongoria. Kĩndũ kĩa mbere nĩ intelligence, kana mũtongoria ũcio nĩ mũũgĩ. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ passion kana drive. Kĩndũ gĩa gathatũ na kĩrĩa kĩagaga mũno, it is as rare as diamond, it is integrity, wĩigĩrĩrĩki na Gĩkũyũ. Na Wanjikũ nĩ ũndũ nĩ egũkorwo akĩrwo maũndũ maingĩ na akĩrwo maũndũ maingĩ rĩ arore maũndũ macio mathatũ. Ũngakorwo na mũtongoria na macio merĩ ma mbere akaga integrity, ũcio nĩ mũndũ ũngĩnina bũrũri ta ũrĩa rĩu tũrona harĩa tũkinyĩtio nĩ thirikari ĩno, na nĩ mũndũ angĩnina county, nĩ mũndũ angĩnina constituency. Koguo Wanjikũ ataũkwo amenye atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ oka kĩama-inĩ kĩna arenda gũtherio acoke ecosystem-inĩ ya siasa, nĩ mũndũ tũrenda gũtheria, nĩ mũndũ angĩruta wĩra. Angĩkorwo thaa ici mũndũ no akire akĩrĩa thirikari-inĩ rĩ aheo kura nĩ Wanjikũ rĩa ingĩra ũgeciria ageka atĩa? Nĩkĩo ũronire mũtongoria ũmwe kũrĩa mitandao-inĩ handũ aragia akiuga atĩrĩrĩ atĩ andũ aya magoka marũgame mũthenya ũyũ ũngĩ mathurwo tũmatware kũ? Tũmatware State House. No nginya mũtongoria akorwo na kĩndũ tũreta integrity, an impeachable character. Getha onokorwo nĩ gũgathiĩ ũrĩa gũgathiĩ nĩ tũgakorwo na andũ mangĩrũgama mbunge mauge aca hatikĩhoto hahareku twĩkĩona hahareku twĩkĩona. So mũcemanio ũcio ũrekirwo hwaĩ I mean mũthenya wa ira, I'm not sure about the time, no nĩ mũthenya wa ira tondũ nĩguo ugire. Cleophas Malala ararĩ ho? Mũcemanio ũcio ngwĩciria mbica ĩ online na nĩ njugire ngĩambĩrĩria nĩ Rigathĩ wa Gachagua, niũ Mheshimiwa Mathenge na Senator Kamau Mũrango, koguo ndararĩ ho in short. But angĩaga gũkorwo weho atĩ na nĩwe ũragwĩtwo maũndũ-inĩ hihi hapa na pale, na in any case ngumuthũrano ĩronekana nĩ gatagatĩ ka mwena ũmwe nake. Wa mbere njuge ũrarĩ wĩgiĩ maũndũ ngũrani na ndigwĩciria angĩkorwo nĩ mũraruta wĩra hamwe rĩ mũngĩrĩkanĩra gũthiĩ thabarĩ ĩmwe rĩ no nginya mũkorwo mũgĩtana mĩcemanio hingo yothe. Ta rĩu ũrĩa tũrarĩkanĩire ũrĩa maũndũ makĩrĩ megũtwarithio rĩ to Kirinyaga tokĩo kĩrĩma kĩna kaunti nyingĩ, koguo ndikuona atĩ ta kũrarĩ
na mahitia ni undu tiguo turendaga gucokaniria niguo turataragiria na nie njuge hakwa niguo ndirataragiria paper trail iyo ndakwira na niki ndonire bata mheshimiwa you see atongoria aria wagweta ri Senator Murago yourself Cleophas MCA Mathenge na His Excellency Adwana angikorwo issues iria twaritie haha kuma rira uingirire haha ni ugwetete Kirinyaga maita mahingo matano ri ni undu ni kuo thuritwo ndigikigweta Nairobi atia na ndikuo thuritwo na riu thaici no uga atiriri kwina maundu mangi ma kirima kwina county ingi cia kirima turaregire kuona atongoria angi a county icio cia kirima niki if at all issues iria ciraragiririo cirari beyond maundu maria maumirire last week gatagati gaku na Malala gwiciria nduna nyita uria ndauga turaragiriria maundu maitu mutongoria wothe no athie ahoe kuona Rigathi wa Gachagua no ahoe kumona privately no ahoe ikoro publicly na ndiracagurire ikoro publicly ni undu statement iria ndamekire yari ya public statement na ni ndakwira kwina maundu turarikanire going forward uria tugukorwo tuki engage uhoro wegie kirima koguo onokorwo ndarizite icio ya Kirinyaga ri nikio ndauga Kirinyaga tikio kirima pekee kwina county ingi na matua macio maratuiro ri ni megukorwo makiapply county icio ingi getha gutigakorwo hihi kana kugiririria maundu maria maraumirire Kirinyaga county kana maundu maria maronekire Kirinyaga county na ndakuria atiriri kana ni uri wona Cleophas Malala deputy party leader wa kiama kia DCP atwarite atongoria angi ma county ingi na atongoria matitwaragwo private ni undu kou ni kuhitha toria bangi hithago na mundu kujoin kiama onaga akire onaga rĩngĩ nĩ aneka ũguo rĩngĩ tondũ nĩ ugire ndeto maũndũ tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere rĩ if I would assume kaune kamwe kamo rĩ would I be wrong tondũ nĩ maũndũ aragĩka private yes you would be wrong ngwirire kwina maundu makoretwo magithii na mbere ndinauga ni kau specifically no turathimana riri gaka ni karaumirire na wauga akore ne kaundu athia gwika ehithite privately so if that is the case na nigukoretwo na maundu mangi maria njiguire wauga makoretwo magithii na mbere nginya urakinya handu you had to go publicly why would this not be one of those ya gucamania na atongoria uguo ringi ehithite no minya ngajiri ni ura ni misquote dinauga ni ehithite ndauga it was private meeting no iko na ni uramenya ni rathie na mbere koguo tigwa kihithite ni undu ungikorwo keno tikwihitha wihithite na Golden Palm ni mukao wa public koguo ni ukioneka ukihiuka ku tukiro kwina andu monekana hana kana no korwo na andu me mucemanio ni ucio ni mekuga twi hana na twititwo ni ng'ania na kuragithio no na uria ndauga ni atiriri angikorwo ni kurenda gukorwo ni turathie thabari imwe no nginya twitikire atiriri nie ndire haro nawe na nie ndure haro nanie wegie mivangire ya guthie thabari imwe tariu ni wanjuria ndingithie Kakamega ri ndumoni munene ri ndingika atia ndakwira mundu wa mbere kuhurira no Cleophas Malala ni undu na ndingienda onoko ndi na network Kakamega ri onoko ni njui andu eri athatu ri no uthie ukore waingira ngari ya mukora uthie ugera ngero ku mbere koguo tigwa ati it is mandatory but kwe andu marathie thabari imwe ri it is good manners ni mitugo miega it is not mandatory ni undu gaceri tiwe kiama ni kia mwingi ni kia Wanjiku
na ndakwira kwina andu aingi mathiete kuona munene ma Kirinyaga county nditari ho na nditoe na nginya ngoka kumenya wilita na ti thina no angikoro deputy party leader wa kiama kwina engagement angikoro nacio hindi iria kwaga just that courtesy ona mbunge thaici ndingioya maguru ngoro ni ndirathie kiviviri ningwira Wanjiku wa muhe atiriri oh by the way kwina kaundu kuu gwaku ninguhituke it is just good manners ni mitugo miega it shows good faith ni mitugo miega ti mandatory no ni mitugo miega it is good practice kuonania ati ni muraraniria ni undu muthiete thabari imwe koguo hatire bata ngoro atitaguo ndina kandi nyitete ni undu we no koro ona kandi yo nyitete ti kandi njuru no ni ndireciria ni njuru ni undu ndirona taguo reka atia uramehira murekwanira kai turekwanira nao muri atongoria DCP tungikwanira niki ni ndirarugama Kirinyaga gutire muthenya ngarugama Nyeri gutire muthenya ngarugama Nairobi na but ukiario horo wigie mundu ina kandi hithe I mean ngwiciria ni riri siasa-ini kwi andu meciragia ni moe gukirangi kwi nao makoretwo no korwo hihi mara serve second term third term na no korwo hihi makiri na arata Kirinyaga county no ko makiarata Embu makiarata Nyeri na kuria kungi na no ukore nie ni ndirenda no korwo kwariria murata wa kuria twari nake in the last parliament kana mundu ndoe na mundu no korwo hihi arenda gugiuka kiama-ini no ni ndauga ni mitugo miega it is good manners kwaraniria ni turathie thabari imwe ni ngwira ta riu kwina mundu ndoe county fulani na ndetire mutongoria umwe ngimwira he ngania na ngania ni arauga ni arenda guka kiama-ini aria nake umenye uria ungiuka atia ungimutwara kwi munene it is just good manners ni mitugo miega ni undu turathie thabari imwe hatire bata nyoneke taguo ndirenda kuma Kajiado guka kuvanga Kirinyaga county tareke turania atire mweshimua position yaku thiini wa kiamari and possibly thiini wa ukirugamirira gicigo kia Mount Kenya ri ni position iriku that you feel that that good manners urari horo wayo ri ya fatie ko direct kuriwe and not to Senator Murango and not to MCA amwita MCA Mathenge uria wari mucemani-ini ucio actually wambere Mathenge ndari mucemani-ini ucio o ndari mucemani-ini ucio Mathenge ari mucemanio wa the previous day wa keri Mathenge na Murango the previous day wari mucemanio uriku hihi the previous day wari mucemanio wa aspirants na MCAs to which you are involved aria manyitaga mbaru Rigathi wa Gachagua tini ndetetie mucemanio ni aspirants metetie mucemanio no guo ndokire ta mutongoria all right koguo twacemanirie kuu na tini ndamarehete nimo mahoete his excellency na kamahe tariki na gagitwira ni ngakorwo na andu ma Kirinyaga na tatongoria ni mutugo mwega guthie na MCA Mathenge therie ndari mucemanio-ini ucio ari mucemanio wa the previous day ngwiciria ngatheti makiandika ndima miscommunicatire MCA Mathenge nderito ndoi Senator Kamau Murango ndoi so I can confirm that without an iota of doubt ndierito Mathenge ndoi na Senator Murango ndoi kwina kindu gitagwo watho-ini legitimate expectation murata waku agioka gucera gwaku ri ni mitugo tu miega akwire na ni ndauga atiriri anko turathie thabari imwe ri what is so hard niki kingikorwo ati niki ritu muno niguo ndoria atire mweshimua your position in the party na position yakwa kiama-ini gutire position ndingi hold kiama-ini kia DCP ni undu Political Parties Act is very clear no njikire kindu gitagwo ku resign njitie fresh mandate na ni njui ukunderu uria wikuo wa mbeca koguo ndingitikira gukorwo ngeikia mu Kenya irima-ini ririku kana guthie kuhuthira taxpayers money na twatigaria mwaka umwe na mieri mitare twike githurano no ni ngwirire atiriri there is perceived proximity ndire na mbeca
cia gweka by election jugete ndire na mbeca no uririkane mbeca icio ni taxpayers money. I think and it is fair ni undu ni ndi mutongoria ndakwira ndi mundu murere wega, it is fair gweterera just one year ni undu andu makirinya ni maheire mandate ni makiheire na kiama kia UDA ni twi thirikari uria igitwikite ni ndaremiro kunyita mbaru thirikari kuma hindi ria twaikirie kana ndaikirie kura ya no ya finance bill na nginya mbere ya hau na ndagutariria ni ndaritie nigo nditaritie publicly na gutire position nyitete no ni ndakwira ni undu wa proximity na ni wanjuria ni ndireto gatekeeper ni ndireto katero ni ndireto kina macio mothe ni sawa as long as ni kugitira nyumba itu na kuhakikisha ati kiama kia DCP ni kirarugama na gikakoro na atongoria marakinyitirira na geko free and fair nominations to cia kuga gwika na tutware bunge andu mangitetera Wanjiku. Alright. Reule ngucanio ici ndaigua auga na unjitekeria tu tuikare oro hau tondu nikio gitumi kiria gitumire tugwite niguo tugie na utaguku ri ngucanio ici cikoretwo kuo until ucianirire ri is it the same cause ya taru atongoria ria tukoretwo tukiona makiuma DCP Gathoni wa Mucoba George Koimburi and so on and so forth even way before mheshimiwa kuma kule Marago cio itumi wambere njuge o mundu ni ari karakta yake mheshimiwa kana aheshimiwa cio othe wa gweta hindi ria maumire macokire thirikari-ini na nie njitikitie angikorwo ni urauga ni urarugama na Wanjiku onokorwo ni wonire na ni woni wakwa onokorwo ni wonire no korwo hihi ndungihota gutwara na thavari na His Excellency Rigathi wa Gachagua kana kiama kia DCP na ni morauga we ni Wanjiku uratetera ndwabati gucoka thirikari-ini na ni right no ni right yao ni undu nietaga ceri uguo tiguo ndingika ono muthi uyu ndingikorwo ni ndaremo ndakwira no as a matter of principle kwe maundu ndingiremo ni undu uria ndereto na thamiri ciakwa na ume DCP ndauga ndirauma DCP naguo no niona tongikinya handu utindekwo kana haro cirwe na tondu principle yaku ndiragwitikiria ndakwira gutindekwo kwena a very huge difference between principle na haro, very huge difference. That's what niguo ndauga atiriri no urwe na haro ya gutindikiriria handu ira compromise your principles ndingithikiriria ni undu wa riri haro ni haro na principles no wekire no koro hihi wa maundu kuri Wanjiku, very different things. Integrity is one of my core principles. Integrity na ni principle nginya haria nginyite muthenya wo muthi nditari ndirahota gu compromise na rimwe Wanjiku ni agirikaga muno ni undu ni tukaga recycle the bad habits na the bad leadership ni undu hihi andu wothe ni marakiro moke kiama-ini no haria hangikinya ni on a matter of principle ti haro ona andu othe mangienda guka manyumbanirire ri I can hold my own na ndauga kirinyaga tuga gutire mundu akuite mwana mugongo na ni ukioi Gacedi ni auga ni akamaga miruthi koguo haro ndingituma njeherere DCP na ndingituma njeherere His Excellency Rigathi wa Gachagua principle ciakwa hihi na kungikinya handu Wanjiku ni aratwira undu munani undu ithuĩ tuga turathikiriria ground na tukona no koro hihi tutirathikiriria kana nyone no koro hihi tutirathikiriria uria muikari wa Kirinyaga county aratwira na ndirona tugikinya hau no ni njugaga atiriri siasa-ini ndungiuga you never say never ni undu ndingienda ukanjita muthenya muna unjire ni waugire ni no nie tukingira thirikari-ini ino ungianjirire ni tugakinya haria twakinyo nio ndingiakwirire we mundu muru muno na we mundu urenda ku wish just bad things kana pessimist na
nĩ wega therie ona nĩ wega therie as a matter of principle ona ndingiremo as a matter of principle nĩ ngwenda therie gũtirĩ mũthenya niĩ mũndũ thiĩte mathiko ma ciana ciũragĩtwo nĩ thirikari ĩno mũndũ onete ũrĩa SHA ĩtararuta wĩra mundu onete ũrĩa economy ithũkĩte mundu onete ũrĩa andũ aitũ mamomoreirwo nyũmba ndingĩcoka thirikari-inĩ nĩ kũrĩ na andũ menja ya thirikari mararĩrĩria Wanjiku nĩ kũrĩ andũ ta Babu Owino mathurwo na ciama cia ODM gũkĩingĩrwo broad base no nĩ maregire gũthiĩ na mbere na na maũndũ macio na nĩ mararegana na principle cia kĩama kĩa ODM ũrĩa kĩratwarithia maũndũ nĩ kũrĩ na andũ ta Edwin Sifuna arĩa marathiĩ na makauga momekũrũgama na kĩhoto ũguo nĩguo ndĩngĩka Ngũnjiri ndĩngĩrũgamia na njuge niĩ ngũrũgama na kĩhoto nĩ ũndũ ndingĩhota ona ndĩngĩgeria and it is not in my character gũkorwo ngĩ-defend injustice kana maũndũ moru marekĩka ta rĩu kĩama kĩa DCP kĩngiuga atĩ nĩ kĩreka handshake na thirikari no ngwĩre kana sure you ndingĩkorwo mũtaratara-inĩ ũcio. Are you sure? Ndingĩkorwo mũtaratara-inĩ ũcio as much as no magirĩra Rigathĩ wa Gachagua onake nĩ ndaumire thirikari-inĩ nĩ ũndũ nĩ ndaremirwo nĩ maũndũ marĩa yekaga na ũrĩa maũndũ matwarithagio. He hĩndĩ mheshimiwa ũronekanĩte ũkirĩte ũkonekana ndũronekana rĩngĩ mũno mĩcemanio-inĩ ta ũrĩa tũkuonaga mwĩna mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua na andũ nĩ mareyũragia kana hihi no ũkorwo rĩngĩ ũkĩrĩ njĩra ya gũkiuma na tondũ wĩ haha rĩ urenda kuma kana kũgũrwo uga kũgũrwo nĩ ũndũ kũgũrũ nĩ kwa andũ magũragwo kũgũrwo no kuuma the end product nĩ kuuma no menya no ndakwĩra kwĩna andũ matarĩ thirikari-inĩ marĩ thirikari-inĩ ciama ciao cirĩ thirikari-inĩ ta andũ ma Babu na Sifuna no uge Babu na Sifuna nĩ maumu ODM nĩ maumu what would you say nĩ maumu kana ti maumu nĩ ũndũ makĩrĩ na faction yao tondũ nĩ manĩrĩire me thĩinĩ wa kĩama no mena faction tofauti me kando ODM ĩno ĩngĩ ĩno mainstream ĩrĩa ĩna nginya party leader right yendagia principles irĩkũ nĩ ũndũ mendagia maũndũ merĩ tofauti. Rĩu nĩguo tũronania atĩrĩrĩ ihinda rĩu ũrakirĩte rĩ nĩkĩ kĩrathiaga na mbere hihi? Wa mbere nĩ ndacokire thukuru njĩkaga masters igĩrĩ masters ya law na masters ya gender studies na nĩ ngoretwo danger ya bũrũri nĩ ũndũ irathi imwe cirabataraga ngoro kuo physically wa kerĩ kũrarĩ na just private issues ndĩtangĩenda kwarĩria mũno nĩ ũndũ nĩ maũndũ ma family no nginya hĩndĩ ĩrĩa ũtaranyonaga physically ndigwĩciria kwĩna thuku kana wiki yahĩtũkire ĩmwe kana no korwo thuku ithano ndĩtaranĩirie na Rigathĩ wa Gachagua kana ngamũnyitĩrĩra maũndũ-inĩ marĩa mangĩ. Ngũnjiri wĩra wa siasa to kũrũgama ngari igũrũ na kwaria nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mekĩkaga nĩ kũrĩ mĩbango mĩingĩ ĩthiaga na mbere na itemi rĩu gũtirĩ mũthenya ndĩrendaga kũnyita ona hĩndĩ ĩrĩa ũtaranyona ngari-inĩ na no njuge ndirĩ gifted mũno gũkorwo ngari-inĩ igũrũ no akinyagĩrwo nĩ concerns icio nĩ ndonaga andũ magĩkomenti no ndingĩamerire private reasons otorĩa ndauga ndingiuga no ya thukuru ndakwĩra nĩ ũndũ ũyũ it is public information wadirikana kwĩna hĩndĩ Rigathĩ wa Gachagua okire Kĩrĩnyaga akiuga gacerie nja ya bũrũri koguo rĩmwe nĩ ũrĩ nyonaga ngari-inĩ rĩmwe nĩ ũrĩ njagaga ngari-inĩ no ti kuga nĩ nyumĩte kana nĩ ndigĩte gũkorwo mũrũmĩrĩri wa His Excellency na ndĩngĩgakinya Ngũnjiri ndĩngĩgakinya gaceri ti mũndũ ũkiraga ndĩngĩgakinya hau nĩ niĩ ngauga na njuge nĩ ũndũ wa ũndũ mũna na andũ aitũ mũndekere nĩ ũndũ ndakwĩra as a matter of principle kwĩna maũndũ torĩa niĩ tũngĩka handshake ũmũthĩ kana kĩama kĩa DCP gĩke handshake na thirikari ndĩngĩremwo as a matter of principle no haro nĩ ciũke icio nĩ ngũrũa nĩ ikoretwo kuo na nĩ ngũmĩrĩria mateke na tondũ gũtirĩ ũndũ ũtahotekekaga nĩ ũrona ta tũngĩkinya hau ha DCP kũgeithania na thirikari kwaria ũma na kwaria ũrĩa niĩ
ndingiuga njui His Excellency Rigathi wa Gachagua tutingikinya hau ni undu maundu maria matukinyetie haha na maundu maria tuonete thirikari ino igika ona Wanjiku reku ngwire ndangiturumirira. Alright. Na ni wonete aria mathiete thirikari-ini aria mari mwena wa gutetera Wanjiku ni wonete kana ni wonete uria makoretwo magitwarithio ni andu ao na ni wega mutongoria ukorwo na kindu twitaga consistency getha andu aku mamenye Gacheri ni mutongoria muthemba gani, ni mundu abloaga hot and cold kana ni mundu twambiriria thavari ni turikagia. Angikorwo thavari no ya kiama kia DCP ni ya gutetera Wanjiku reku ngwire ngukorwo kuo nginya muthia, either ikorwo ya mahiga kana ikorwo ya tuhiu kana ya misinga ngukorwo kuo nginya muthia. Riu tondu ni kuragiire na mucemanio hwai, I mean ira, I don't know na why mucemanio ucio ni urawariria muno ukiuririe ciuria na twarikia nguji reke njurie kia muthia na nduri urahe cai na ndirona wina gikombe hau na ndakwira njukirire mundu gwitwo Meri imire thaa 11 ne ngwiciria ni igwo horo ucio ni agugubanga oro riu no agigubangaga ri riu ni urabanga gucemania na Malala tondu ni muragicotire maundu na His Excellency Gachagua. Gujiri ni wamenya ndire mundu wa maheni, ndire mundu wa maheni na ngwiciria Malala ngeigua ndanahitiria kana ndanahitiria atongoria aria marugamaga na Rigathi wa Gachagua Kirinyaga ri it is okay, it is up to him. Na njugi atiriri with clarity mundu uria ndarumireire mundu uria ndarumireire ni His Excellency Rigathi wa Gachagua. No korwo kwina mundu ekuigua hihi ne batie guikara rungu rwake ri kana no korwo hihi kwina maundu batie gwika nditareka ri, I am very sorry to say this. No mutongoria uria nie ndecagurire kurumirira na ndingia sagurire guikara thirikari-ini ndingiacagurire kurumirira atongoria angi menja ya thirikari ni mwe kwina ciama nyingi na kwina atongoria ingi me in the United Alternative Government ngicagura kurumirira Rigathi wa Gachagua ni mundu njui ndingiariria na ndingitariria A, B, C na D no nake nioi that I maintain my independence of thought. Hakiri ciakwa nditigaga na thutha in decision making. Na ngwiciria nikio hotete kurugama ta mutongoria wa Kirinyaga County na mutongoria ararerwo ni Rigathi wa Gachagua wa Kirima. Na nie from where I sit ndire na any bad blood na Malala. So no mukinyire you know, from a point of understanding your leader urenda gukorwo arugamite in a distinguished way ndingiaga kumukinyira no ona ta thaici ndingitumo undu kuriwe ni tukwaraniria ni undu tigwa ati ni mugunda turagicunanaga uria Rigathi wa Gachagua ugaga kana ni kuri kindu giakwa oete na ngucanio ici ni irio kuragwo kuo na ni kuragwo kuo siasa-ini. Ndakwira nginya the ruling party ni wonaga gavana fulani agiikaniria ciugo na mutongoria haria iguru fulani ni wonaga maundu macio ni undu siasa uguo niguo ikoragwo na ni kuri na very many moving pieces over jigsaw ni ta metheno kwina very many moving parts na no nginya rimwe ire kuna na hanini no tikuga ati ndingiaria na Cleophas Malala ni ndingia kwaria na kiniki. Alright. Ni tugukorwo tukiruta wira hamwe niwe deputy party leader wa kiama kia DCP niwe ari kuo na position yake ndingioya position yake ndirenda position yake koguo ndingiona hihi niki tungiaga kwaraniria tucemanie tugeithanie okorwo ni arenda undu Kakamega thie ndemurie haya urenda gwikwa atia ABCD na maundu ta macio ni undu turathie thavari imwe. Alright. Reke ngorie kiuria kia muthia niguo nguhe kanya ututaririe horo wigi watho urahariria wi kuria thiini wa bunge. I think we stage iriku third reading. Alright, ni tukwariria oro riu uguo no nyambe nguria atiriri
kwina mukorotano wikuo gatagati ka DCP na Jubilee thiini wa Kirima? Ndingiuga nĩ ndonete na ndingiaria muno nĩ ũndũ nĩ wauga ndũnyonete ngari-inĩ mũno na ndakwĩra ngoretwo behind the scenes ngĩruta wĩra, koguo niĩ gathabarĩ karĩa aca ngũnjiri thikĩrĩria nĩ wanjũria kĩũria reku ngũcokerie. Niĩ hakwa kũrĩa thiĩte mũno mĩcemanio ya DCP ĩgĩkwo nĩ kaunti ĩgwĩtwo ya Kirinyaga. Ndirĩ ndona mũcemanio wa kĩama kĩa Jubilee Kirinyaga kaunti. Ndirĩ ndona deputy party leader wa kĩama kĩa Jubilee Kirinyaga kaunti. Koguo hakwa niĩ ta Jane Njeri wa Maina aka Gaceri gaitũ gũtirĩ na ngucanio iho Kirinyaga kaunti. Now ciama cia United Alternative Government nĩ irenda kwĩyendia na nĩ irenda gũkorwo ikĩingĩra kũndũ ngũrani ngũrani. Mũndũ wothe angĩthiĩ thoko rĩ na mbũri rĩ endagia mbũri yake, ũganaga yaku ũkauga ĩno nĩ noru, ĩno ĩna maguta, ĩno nyama nĩ gũkorwo ĩgunyĩte. Koguo angĩkorwo andũ a Jubilee nĩ marenda kwendia kĩama rĩ, ndingĩona nĩkĩ mangĩaga kwendia nĩ ũndũ marĩ United Alternative Government na thabarĩ tũratwarana nĩ ĩmwe na harĩa tũrarenga nĩ harĩa igũrũ. Koguo haro ici rĩ cia gũkinyangana na kĩrĩ citingĩa gũkorwo ho nĩ ũndũ o mũndũ nĩ arenda gũcover niche. Nĩ ta ũrĩa ũngĩthiĩ discover new land kana new territory na mũndũ nĩ arenda atĩa ekunyere handũ. No mũndũ wothe abatiĩ kwendia mbũri yake, to nginya ũrume mbũri ũyũ ũngĩ uge ĩno nĩ hĩnju. No wendia yaku rĩ yagũrwo rĩ nake nĩ mbande ũkĩmenya ũrĩa gwĩka na yake kana nĩ atĩa. Ũguo nĩguo maũndũ mathiaga. Alright, nĩ tũngĩorania ciũria nyingĩ gũkĩra ũguo, no ngwĩciria no twakinyũkia ikinya rĩmwe kana merĩ. Hihi no twakĩmenya kaũndũ kana merĩ wakinyũkia 50 nĩ woria ciũria nyingĩ mũno nĩguo ngũbatiĩ gwĩka tondũ nĩ ngũmenyaga ndũraga anja rĩu no nginya ingĩagĩkũria mheshimiwa. No reke ngũhe ndagĩka ĩmwe tu ũtũtarĩrie watho ũrĩa wĩnaguo kũrĩa mbunge nĩguo tũrĩkĩrĩrie tondũ ithaa ritũ narĩo rĩrathiĩ rĩtũtindĩkĩte. Watho ũcio wĩ mbunge wĩgĩmaine na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũhana atĩa? A health amendment bill nĩ watho wa gũcenjia the Health Act ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya Kenya, na nĩ twarehire kĩndũ gĩtagwo universal health coverage na SHA gĩkĩhĩtũkio kũrĩa mbunge. No family nyingĩ itihotaga kuona ũrigitani na kĩgĩna gĩa SHA gĩkaigana kũrĩha. Koguo ũkoraga no korwo hihi mũndũ nĩ arigitwo thibitarĩ nĩ ahurũka nĩ ũndũ nĩ wendi wa Ngai na family nĩ eka harambĩ nyingĩ no nĩ aremwo kũrĩha bill ĩrĩa yatigwo thibitarĩ. Magoti maitũ nĩ maugĩte atĩrĩrĩ, mwĩrĩ wa mũndũ wĩna sentimental value. Sentimental nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ wendete family yake, nĩ kuga nĩrenda kũmũhurũkia na according to our African customs nĩ tũhurũkagia arĩa matũtiga getha tũgĩe na closure. No ĩkauga atĩrĩrĩ, mwĩrĩ ũcio ona ũngĩ detain na kũ-detain nĩ kũhingĩrĩria thibitarĩ-inĩ kana mocarĩ mĩaka 10 kana kĩbao, ndũngĩthiĩ in an open market kana thoko wa financial market uge nĩ ndarehe mwĩrĩ ũyũ getha nyone mbeca ciganona. Koguo magoti maitũ they have been very clear, you can never sell a human body for financial gain. Koguo makauga atĩrĩrĩ, nĩguo watho ugĩte magoti maitũ precedent ya igoti rĩrĩa rĩnene rĩa Kenya, the High Court of Kenya, Supreme Court, no menya mĩugĩre ya maũndũ kũrĩ mawakiri rĩmwe nĩ tofauti na andũ arĩa angĩ. No the High Court of Kenya in very many cases actually ũngĩthiĩ ũmũthĩ ũtware cira igoti-inĩ nĩ ũndũ kwĩnaguo ndĩrahũragĩrwo wa kũrĩa Kĩrũgũya mũthenya wa ira thibitarĩ ya Kĩrũgũya family ya harĩa kwa vi ũngĩthiĩ ũtware cira gũtirĩ cira igoti rĩngĩtua rĩa wodi thibitarĩ right ya kũhold mwĩrĩ. Koguo ngauga atĩrĩrĩ, Health Amendment Act rauga atĩrĩrĩ, reku twĩtĩkĩre nĩ twarehire universal health coverage no nĩ gũkoragwo na deficiency hĩndĩ ĩrĩa tũreka atĩa tũra fund health care. Reku gũkorwo na kĩgĩna kĩrĩ koragwo ho gĩa gũ compensate public health facilities
hindi ria gwatigo bill na family ndirahota kuriha. Bill iyo iroka for the committee stage kana the third stage ya kuria bunge ni yahitukire stage ya kere unanimously na bunge ni mami supportire muno na ndira hope na ni ndimoretie gutika koro siasa ni kwingirira tukoro tukitukia ni undu mukenya wothe ena right to dignity. Article 28 mundu akiahuruka akarekererio arihe na nigukorwo na nginya policy framework ya guka guthuthuria kana niguo family tangihota kuriha kana niguo hihi mararega kuriha na makiria ya hau nigugukorwo na fund yo ndauga igukorwo compensate kana kigina gigukorwo gikigio gia kunyitirira family ta icio na policy framework yo igukorwo kirano ni Ministry of Health. Thank you so much Mheshimiwa ni undu wa gukorwo wonete ihinda niguo tuke twaranirie na ndenda twambe tuikirie ro hanini mwirori wa Kameme TV ni tugucokereria na Dr. Paul Wanjohi niguo tuhutie igire itha tuguo ciegemainie na githomo twambe twamukire rugambi rwa rikiratha no ni turacokereria ndugathengie mutambo. Korea